wa mbere muno bwana Johnny ni gatho nyingi tondu wa twamukira guku gwa Gikuyu TV nigwa joke jokerie gatho muthikiriria witu wa Gikuyu TV nigwa ni andu twendete muno thank you to ni utukoretwo tukiruta wira nao kuria mashinani nigwa ni jitagwo Karanga Karanga Martin okay uni mamarietwo makwa no kuria isagini majitaga ambassador Karanga riu nirio riendagia riu nirio nyendagia no ni ambassador maria maturigicirie okay koguo wira witu munene ni gukorwo tukiona maria maturigicirie to magitira na njirere yagireire niguo na tukamahoya kono matunyitirire niguo tuhote gukorwo tugika maundu maya mahote gukura thiinie wao na gukura thiinie wa ciana citu niguo ngaragu ino ne na turako tuki experience ta bururi niguo kana guko tugikaya muno mbura ni urire wakore mone turaira na ke tuthi tuhete mbura tumirehe mwena uyu engi turatigire tukiigua ti mbura iregeire Tanzania niguo wathi kumihita no tuhote kumihita ithu enyewe na njira ya conserve environment itu sawa sawa ucio eta mundu gwitwo Karanga Martin kana ambassador Martin yeah thodi mwana uri ungi ni gatho muno niguo mbere nyambe njokie gatho ni tondu wa gukorwo kwa Gikuyu TV nema na njoke njuge ni ngomba kumeithia mwiroreri wa Gikuyu TV niguo ni maritwa makwa njitagwo Martin Chege nyumite kuria Gatundu North itura ritagwo Mang'u gatura kanini getagwo Mukurwe na ni ngoretwo muno muno ndina ngoro ya gwiciria uhoro wa maundu maria maturigicirie tondu gwiciria turia bwana murage aroigana bwana Martin ni kuri na maundu maingi muno marekeka thiini wa bururi witu maria maratuma twambiriria gwiciria muno uhoro wa haria twari na haria turi na haria twagerirwo na gwiciria nikio mukoretwo mukiri ha thiini wa giikaro giki niguo tukorwo tukimenya maundu ta macio na mwiroreri gikundi giki tukiri nakio na nake kuri kimwe ikoretwo kiri gia bata muno makirie tondu ni makoretwo magithie thiini wa bururi mugima wa Kenya ukorwo makigaciriria maria maturigicirie muno makirie ni makoretwo magithie na kure Turkana ni tukoretwo kimenya kure Turkana ukorakoretwo kuri na ng'aragu nene muno makiria nundu riki wa wagi wa mbura na muno makiria kuringana nao uhoro wigii gutari na riki miti kiu ni kimwe kia maundu mamwe maria makoretwo makirigiriria mbura gukorwo itekura guku bururi-ini na nikio tukinao ruciini rwa umuthi niguo makorwo magitumenyithia hihi tugwika atia mwaka muthiru kana mwaka ukite gutikanagikorwo kiri na ng'aragu tondu ni andu aingi muno makiria gwa kahinda gaka marakorwo makihoya mbura ikorwo ikiura na wakirwo muno makiria wakirwo kuri mwena wa gwitu kuri mwena wa Naikuru tukoretwo tukigetha mbembe nyingi muno makiria na ruhero ige magetha ni makoretwo mokite thi muno makiria tondu wakirora irima iria citurigicirie kuria uguo andu ni macini ni makara na ucio ni undu umwe tukoretwo tukirira muno makiria hihi inyue muhana ta atongoria tondu mundu ugwitwo Martin Chege mundu ugwitwo ambassador Martin na Murage ni mukoretwo mukihanda miti hihi gitumi kinene gia gukorwo mukihanda miti tukiambiria mwena uria kuri mundu ugwitwo Martin Chege niki gitumi kinene kiria gitumite tukorwo tugiciria muno uhoro handi wa miti na hihi korwo no njitikiria bwana John niguo nyambe hihi heani ukarogano kanini kandika mundu kanini ngikora ndika hihi kanini niguo itura riria nyumite ni hari ruwi rwitagwo giatagota kuri mwena uriku kuu ni mwena wa Mukurwe kuria thiini wa Mang'u thiini wa Gatundu North Constituency okay. Na karuwi kau ngikora rwari ruwi runene muno tondu ihinda ta riri uguo twina mbura iria twitaga mbura iria nene kana the long rains karuwi kau karahaga undu ati ciana iria ciathomagira cukuru wa Mutuma primary hindi ya mbura ciambaga guthama igathomera cukuru wa Mukurwe tondu itingiahotire kuringa karuwi kau tondu ni karahaga kundu kunene muno ukona ati nginya tutingihota kuringa niguo no muthenya wa umuthi ona riria mbura yurite nene atia karuwi kau ni gutagarara turagatagarara gutagarara ni gutagarara turatagarara gitumi no gitumi ni riri tuthiite nginya kuria njuini tukarima nduma hakuhi ruwi gatagati okay. Ona biti iria ciaragwo citigwo ni ngirigaca
mita irada tu kuma hagatagate karo siari iruo isu siyote ni siari iruo neguo tukehada duma kuu neguo na madhaji maria matu magaro iruwe kakidu yeta kwa recharging kana ruhota kuwa gerera mai neguo na maudu maria mwode makura kwa ujoi ni yate neguo kwa kwa miti neguo kwa kwa madhaji neguo kwa kwa tumiti tugi tuwa tumaga mai mashio batike kutengera muno mai mashio mwode ni umatengera kamaro reta ili ya ini na nitu mai tu nini muno muno neguo kugu tugi siri uhoro wa maudu maria maturigisi no ginya mbere twabe twiciria uhoro wa njui citu no ginya twabe twiciria uhoro wa kuria guothe kwahandagwo miti na miti yo ni yatebirwo kuguo gitumi kinene kiria kiratuma twiciria uhoro ucio tureciria uguo ni tondu wa gukonserve njui citu gukonserve higiriri cia njui citu na kuria guothe kwagirwo gukorwo kwina miti tondu tungiaga miti tutire na mbura tondu onongerera cycle urore cycle ya mbura cycle ya mbura no yukire hindi iria twina miti no yukire hindi iria njui citu ciina kundu irahota guthiira kundu mai matekuhota gutengera muno nigetha tucokie mathanji maitu na tuhote gucokia miti iria yatumaga mai macio matige gutengera mundu ugwitwo Karanja miti ni mukoretwo mukihanda muno hihi ni matura mariku maya mukoretwo mukihanda miti kana ringi muko na ringi mukoretwo o mukihanda thiini wa icigo iria mumite mukoretwo mukimihanda ku mwana joni nyambe gucokie thutha hanini niguo tondu tutanahanda miti miti ndihanda guta mbembe niguo ati ni ukuoya mbegu uthi uthike tiri-ini imere niguo wambere twambaga ku raise miti ku raise seedlings okay. Tukahanda natharä-inä koguo mwina natharä cianyu kana murutaga ku twina natharä nyingä må no tukoretwo twä nacio onakorwo no tå ragä ya kahinda gaka tå rarä nako kanene ka riå a nä tå rateire mä tä ä tangä nyihä ra mä tä ngiri igana rä mwe okay. Irä a ĩrakoretwo tå mä tangätete nä tå kå handa no no tå rakä honokirie mä tä zaidi ya ngiri magana mana na nä å tå gåkorwo tå kä handa na mä tä ä no to mä tä tå rahanda tå korwo tå kä raise mä tä ya kä ndå ire na ti kä ndå ire gwä ciria kiugo kä u ndiä kana no ndangä tå mä ra å rä a kä agä rä ire tondå gä thångå tå gä taga native trees. Native trees nä mä tä ä rä a ä koragwo ä gä beva kana yagä rwo nä gå korwo ä gä kå ra gä cigo kä u ta rä u å ngä thiä kå rä a njå inä kå rä a njå inä ndå ngä handa mä tä o yothe no nginya å hande mä tä ä rä a å ramenya nä kå hota kå nyitä rä ra maä kana gå conserve rå na njä ra ä rä a yagä rä ire nä tå koretwo na mahinda mahatå ku ä ndä tå rahandaga mä tä mä tä kå rarä na kä å ndå kana roho wa gå korwo nä twenda kå handa mä tä twakorwo nä tå raruta mä tä kå rä a south africa ä no ya mä baå ũgakoraga mä tä ä yo no ä rekora nä yathiä njå inä citå handå ha gå korwo ä gä tå teithia gakorwo no rå ä rahukia rä u nä tå koretwo tå gä bundithia ona andå aitå arä a mena natharä kana ona tå gä bundithia andå kå rä a icagi-inä mä tä ä rä a yagä rä ire gå korwo ä kä handwo gå conserve environment na twä na variety ya mä tä ä yo nä mä ingä må no kå rä a natharä-inä citå nä tå koretwo tå gä teithio nä partners ingä må no må no må no gå tå teithia kå raise those nurseries na twä na natharä nene må no må no kå rä a gä cigo gä a Gatundu North kå rä a Mang'u ä rä a tå reta CC native tree nursery ä yo nä tå ra target må ico wa mwaka å yå nä tå gå korwo tå raise te more than 2 million seedlings na wä ra må nene tå renda kå ruta nä kuona nä twateithia president gå korwo akä timiza agenda nene må no arakoretwo a launch gwä ciria mä eri ä rä mä thiru ya kuona bå rå ri å yå nä twa å cokia gä cigo gä a 3% ya afforestation tondå nä twakoretwo tå thå kä tie njåä citå twakorwo tå gä thå kä tie mazingira maitå koguo mä tä ä no itå hasa må no tå renda kuona nä twa raise mä tä ä gå thiä njå-inä na nä twambä tie wä ra å cio nä koretwo tå kä handa mä tä kå rä a Naivasha tå koretwo tå kä handa kå rä a Turkana na rä u nä tå koretwo tå kä handa mä tä mä ingä må no Kiambu twä na tå rakoretwo mweri må thiä nä tå rakoretwo twä na event nene må no kå rä a mwena wa Kiambu along Kamiti River kuma o kå rä a rä murua ikå rå kä te tå rahandire mä tä zaidi ya ngiri ithano no nä tå tangetä te kå handa within the next 3 years nä tå ratanget kå handa mä tä zaidi ya mirioni ikå mi ä yo nna mä tä ä no må gå korwo må kä mä handa kåna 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 kå tå gå korwo tå kä handa njå-inä na tå gå korwo tå tangetä te kå handa county kä baå
sia Kenya tuko twabetie Kiambu ni tura next month tu wako tu Murang'a mieri ile medhi ni turari Kajiado county and then mweri ukite mieri ile ukite tuko tukianda miti kuria Mombatha kugo miti no turenda kuona ni athi we county sio the sia fururi tondu wira witu munene turenda mitu we no kono ituingire thiniye witu na ingire thiniye wa ciana citu ati ono tari ho mwana waku ni kuhota kwa. Na bele ya tobita gukorwo tugithie break no nyenda kuria mudu gwito Martin Chege. Na hihi tandu rege mugithi handu murege kundi. Rege na rege no muka mukorwo mukithithanye na ritwa. Ndio kana gikundi gike kianyu kana umwa akorwo mugithie muri tathuri muragita athuri miti mingi kana athuri kupanda miti. Thank you bwana John. Nego. Gwiciria kwiragwo ati ngari itari namba ni ya muici. Nego ndaigwa tugikoragwo kiro. Nego. Ithuyo twetagwo Sisi Kenya. Sisi Kenya. Na Sisi Kenya ni twari usisi. Riratunyitithania ithuo. Ithuwe Kenya. No ni tondu wa gutuika more specific ni wega kuga ati Sisi Kenya ni ritwari koinitwo kuma kuri githungu. Nego. Tukeita Strategic Innovative Solutions Initiative. Okay. Ogerora maritwa macio mothe oyende mwaya mbere ya mbere ya mbere iroka Sisi Strategic Innovative Solutions Initiative ndo mufagite wega ugo ni kuga ni andu aria meyigite kaundu niguo ati nimekuhota kuhurana na maundu maria mothe mamarigiceirie mangiuka nigetha marikie biu tondu hiyo nakorwo no jitikiria nyongerera hanini hau mutungatini muragehiga uhoro uria wi waba ni ati Gai hede mwe akiariria Musa. Amwirire mungigathi itura. Mutuiki atene mukurigiciri itura riu nigetha murihure. Niguo. Nigetha murinine. Mutikana e gutema mitirie irigiciri itura riu. Tondu amuragia atiriri. Mutiri atakirito. Okay. Tondu ni mwaingira itura na mwakenina andu na mwanina mitiri. Mwanina mitiniki na mititivo. Miti mwagirirwo ni kuria matunda mayo, miti mwagirirwo ni kumimenyerera, miti mwagirirwo ni kumitunza uria kwagirire. Tondu ona miti ni irehaga beauty. Ugwo ithuĩ twĩ Sisi Kenya. Ni tunyitanagĩra na andu metagwo Nema, tunyitanagĩra na andu metagwo Rua. Acio nĩguo Water Resource Users Associations, ino wa bũrũri witũ wa Kenya, tondu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ Rua. Ni tunyitanagĩra na andu metagwo Walma. Acio nĩ andũ arĩa madiraga no ũhoro wa maĩ thĩiniĩ wa bũrũri witũ na nĩ tũnyitanagĩra na andũ aingĩ nĩ gĩkundi thĩiniĩ wakĩo kĩrĩ na andũ aingĩ mũno thĩiniĩ wa gĩkundi kĩu gĩa Sisi Kenya nĩ kĩrĩ na offshoots nyingĩ mũno na partners nyingĩ mũno arĩa tũnyitanagĩra nao ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ tondũ mĩtĩ ndũngĩhota kũhanda wĩwika na hihi tũgĩthiĩ na mbere na kwaria makĩria no tũgũthiĩ tũkĩhinyagia mamwe tondũ nĩ wega kũmenya atĩ mĩtĩ no yambĩrĩirie kuma o harĩa kĩanda tondũ ĩno nĩ culture twagĩrĩirwo nĩ kũdevelop thĩiniĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nigetha andu magie na kacha ya gukuria miti na ti kuhanda miti actually kiugo ni ati ti kuhanda miti ni gukuria miti tondu muti ucio ungi uhanda ucoke utige ungikona kindu gitagwo survival rate kwoguo no nginya twari uhoro wa kuhanda muti na muti ucio tu ukurie nginya handu ugutwika ati no urekererio no hotere guthie na mbere kuma hau no ucoke umenyererwo ndukai ningi gutabu Kwa nomu wadhi mnabele na mkihimizaga do matika koma getini ya miti? Actually, mesiri ya maria muno tuwena. Na mesiri ya maria turadhi yutu kutulina gado dhe ino wa programu yutu ya mentorship. Nekuwa? Ni kumakuli ya masukuru ine, kuigira ma secondary ine, kuigira ma university ine, na kuigira aginya dhe ino wa community todo tuwena ikuli. Shia dhe ino wa community, self help groups. Aria turate idhani ya nao. Mahote ku understand the dimension yyo, ya ati mutu wona wa hadu, ni utige kutemua. Mutu usio ni ule kwa wikale hau, todo wina weira mone na muno na uteithio munene muno thiini wa bururi na hihi mundu ugwitwo Martin kana Karanja Martin mitino mugwani mukoretwo mugithie nginya ringi macukuru-ini ore hihi ugitarĩrie ndagĩka nini mitino mukoretwo mukihanda icigo-ini iriku ni cukuru-ini ni kũrĩa rũĩ-ini kana nako mwana Joni tukĩambĩrĩria twĩta Sisi Kenya na o jokere shugo sia chairman ni ati Sisi Kenya ni mudu wothe nguo unayo ithe ini okay ndire atwe siria guthi handu wothe muinge ucio utwikaga party ya Sisi Kenya okay na tukiambiriria ni twatangetete mitino tukahanda bururi mugima au handu wothe no uria turenderea noguo turona kwi kundu kumwe kura hitaji gukorwo ni kurarorwo muno makiria gukira kundu kungi komuri kwa muno na komuri kwa muno tondu
ugethie kuria joy ni cito nicio cira cina mathina maria maingi kogo joy ni kundu kumwe kuria mukoretwo tukihanda tukihanda joy ni ii na nikyo turakorwo na mathukuru maria turathie muno ni turarwa mathukuru maria makuhiririe joy ni kana magakuhiriria doboya tondu program itu ithondeketwo muno gukorwo ikidi na wetland areas na wetland areas ni kumaanisha areas iria cikoragwo cikiuma mae Korea joy si tu si ruta gamae, ogo roine si koko kere, roine ine repair ya ni si osi ode, koko ni kuto kore toto ge target mono, na ne tu kore to tui na na to do ne tu ame ya kuu bado, ona success rate ya motego kora eiguru mono. To do mete itu tu handa kuma kia beri ya kia mwaka ginya mwisho wa mwaka. Koguo he mahinda utangi handa mote agikora handa guku iguru tondu gutikire na mbura no program yito ikoragwo iranite kwambiria mwaka nginya mwisho kuniko turatangeti joy muno na gutuhote gutharia mai maito